Ninaideo diamenyagani atene chiro ihoa ithakani muthamaki naideo diamenyaga atene chiro ihoa ithakani muthamaki nako kahua karusi atuagwo meigua-inĩ na Emuja wajiraga Murio tiga gũteng'erera maũndũ tarera Ngai na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Emũhunjia wanjĩraga Murio tiga gũteng'erera maũndũ tarera Ngai hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo tarĩ tũgũtwarĩ kũina na thauti iria ciinagwo ithatũ rĩ bass soprano and alto inaga na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga haya na soprano na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga. So tũkũina kĩbungo kĩu kĩmwe na chorus niĩ ũkonde wa bass iyo nĩyo thauti yakwa nĩ nditũ wega. Farothi ũraina kĩrĩa ũraina soprano ina soprano na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ina soprano tambĩria rĩngĩ tũthondeke mũmero 1 2 3 ngoja mambagĩria ũguo 1 2 na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Emũhunjia wanjĩraga Murio tiga gũteng'erera maũndũ terera Ngai na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. You microphone testing. Microphone testing. Umaona ikana edu atwira twikete icoka wike. Tie kujikagia mwaki-inĩ nĩ mekumenyaga twĩ live. Tondũ he andũ maroya ndeto icio personal. Mũtwara pastor live mũtamwĩrĩte. Mandwaraga live ita matanjĩrĩte kwanja Farothi. Ima live. Tondũ iga rauga atĩ ima live. Nĩguo meũrithirie twĩkũrĩa kĩndũ twĩkũrĩa maĩ-inĩ. We no ũthiĩ live ũtamerĩte. Andũ a media mararorire Njenga wa Karume andũ amwe mũrore thuti etagwo atĩa Mĩcoki andũ amwe marore thuti ĩrĩa ekĩrĩte marorire harĩa ndire tarũkĩire thogithi. Icio nĩcio news. By the way, that is a news. Rĩu no twĩkĩre online ũtatwĩrĩte. Rĩu tarĩu rĩ na inyuĩ mwagĩkĩrĩte rĩu icio nĩ news. Ciakĩ? News. News nĩ rĩrĩ. Cia rĩrĩ. News nĩ kĩ? Ũrĩa mũregete gũcoka Nairobi mũinĩre Malindi. Icio ati news tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. News nĩ rĩrĩ. Maina kũina na soprano. Those are the news. No menya kĩrĩa twekire rũciinĩ twambire gũtũngana na andũ a PCA arĩa makumĩte Nairobi na Pastor Davis wa kanitha wa harĩa Roysambu na twarĩkani nake rũciinĩ twacoka tofauti ya gũtũngana na gĩtũngano. Na iwa othe magũkĩte gĩtũngano. We inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũgomeire kanitha mũkire kwanja mũcereirwo mũno twaria maha kwanja Farothi okire mũcerere mũno kanitha wa ũmũthĩ. We ũkĩrie by thaa 10. Niĩ njũkĩria thaa 10 nĩ thaa 10 thaa 10 rĩ ngũria Mombatha tũtinoka toro. Njugire Mombatha tũtirokĩte toro nĩkĩo njũkĩria thaa 10 ndakũringaringĩra. No kĩrĩa ũbunjire rekondi nĩ mũratũmire ngome ũndũ ũrĩa itarĩ ndakoma. Njugaga nyũmba icio nĩ cia gendi. Rĩu njũre nĩ ihinda iritũ nĩkĩo ũrayunia ndĩrakomire thaa 8. Kamugendi arĩ ũ? Tigana andũ makiuga kiugo kĩu rĩ mũgendi nĩ mũndũ ũroka kũhetũkĩra. Kũrarĩrĩra. Kũrarĩrĩra. Kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Hallelujah. Njĩtĩtwo iruga inene.
Yathukia Ranjonde. Akona rwimbo murenda kuina ri, munje ndimutongorie rwimbo. Iruga-inĩ rĩa Gatũrũme. Reke ngwĩre iruga rĩa Gatũrũme. Mĩrigo mĩritũ Reke ngũteithie. Mĩrigo mĩritũ mũno, mũrigo mũritũ ma ndatũraga nditikaga Jesũ akĩndaithia la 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 mũrigo mũritũ mũno, mũrigo mũritũ ma ndatũraga nditikaga Jesũ akĩndaithia ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire ndĩmũgwĩre kamũrigo akĩnjaũra tuge kamũrigo nĩ kamehia. rĩu mũhaire indo cia aici gũkũ mĩmero yothe. Kĩmũrigo nĩ kĩamehia. No rwĩmbo rauga atĩ ndatũire meri ya mĩhang'oni. No tũrenda kũinĩra Maina. Meri ĩyo nĩ kwarĩ. Rĩu tũmũinĩre. Reke ngwĩre icio Maina wacitagwo atĩa? Zilizopendwa. Icio nĩ TBT gospel. No wega wacio rĩ, onokorwo ciarĩ na mataro rĩ, ciarĩ na muoyo mũingĩ mũno wa Ngai. Onokorwo ciuga ndatũraga meri ya mĩhang'oni, ciarĩ na ũhinya wa ũngai, nĩ ciarĩ na muoyo thĩinĩ waguo, nĩ ciarĩ na kũũmĩrĩria na kũhotana. Nyĩmbo ciarĩ cama. Ya. Ikĩthiĩ ciathira cama nginya ũmũthĩ ũyũ. Tigana rwĩmbo rũmwe rwa tene. Ahoi ngoma. Ahoi ngoma rĩrĩa mũkamenya tĩri ciake ngoma itimaigaga ciake ciakuhenia maica ya gũthũkĩria maica. Rĩu nĩ akera Maina wa Marirandi na Baruthi mekĩre inyatha tũgĩũka kũhunjia. Nĩ kanitha magĩkĩra inyatha ndĩ mũgũnda na nĩ njũkire kanitha. Oi by the way aya itũgũkĩrĩ na kĩgongona By the way tũkire nĩ inyatha. Mũkĩrĩ na inyatha kanitha-inĩ. Rĩu reke ngwĩre kwĩ tofauti ya Malindi ya Pwani na Nairobi. Nairobi ũkĩona mũndũ kĩnyatha kanitha no rĩguo karĩa kĩrathiĩ na mbere. Aca in short rĩ, wĩ Pwani ũkĩona mũndũ na mũbuto. Ũkĩona mũndũ na mũbuto gũkũ, there must be a problem. So I have a problem. Anyway, karibu sana mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Pastor. Yeah. Tuoka kuhoera cia cianyu. Yeah, tuoka kwa Campus the Mission. Tumeshukuru tumekuwa turamwĩrĩire na nĩ nyumo tomire tutikainũke. Na tunashukuru Bwana kwa ajili ya fadhili za Bwana. And our kingdom seekers. Glory school Gĩchengera nĩ ndarathimwo mũno nĩ service ĩrĩa yuma kũu. Na ũcio gwekĩra hana getha rĩrĩ atige ku detect rũhuho. Atige ku detect. Okay, ndĩgekĩre vice versa. Guone harukia. Lakini guone. Mimi ndienda mwĩrĩ wakwa ũkĩonekana. Nĩ hekaru ya roho mũtheru wa Ngai. Nĩndige nona ũmũtigĩte marunja ta thubana ciake cia. Tukamake ithuĩ tuwe sawa. Ithuĩ rĩ. Rĩu koguo mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV na thank you mũno ndika Mr. Maina no tũcokerie andũ aya ngatho tondũ kuma mũthenya wa ira twambe tũcokerie Ngai ngatho tigana na Baruthi andũ a biacara nĩ oru mũno mariganagĩrwo nĩ Ngai nĩho ngũkaga ũgatwambia cokerie tondũ rĩu wende gũtara plot ũrĩa ithiĩte nona Maina arĩrandia gũthia nginya bata na ndanakinya kũrĩa acoka acoka aigua tũgĩcokia ngatho aigua nĩ tondũ it's a businessman niĩ ndoka kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho rekei twambe tũcokerie Ngai ngatho aya ndĩmatwaraga ũguo tondũ nĩ arata akwa rĩu niĩ ndakũmonia gacĩra ka Ngai Baruthi ararĩ mwega matananyitana na Maina rĩu nginya thaa ici yakwe kwendia kiugo rĩu rekei tũhoe aingĩrĩtwo nĩ biacara ona mũnengera ngari andĩkũria ngima mbeca cigana na nĩ ngari wa mũnengera tũkuoya tũrute gũkũ thĩinĩ na ũrenda kũmuonia Malindi ngari ũrĩa twaragwo nĩ twacokeria Ngai ngatho mũthenya Sunday ya kĩrathimo Ngai witũ mũrathime mweke maũndũ mega nĩ tũmwendete na rĩmwe nĩ ngenaga okay tene ndiagĩkena ndatũra ndeva serious ngwĩciria handũ mũrarutĩirwo testimony ya hwaĩ he handũ mararutĩirwo testimony by the way gũka gwakwa Malindi
andu amwe no mauge pastor atirire kanitha ndinatira kanitha by the way na kindu gia keri ndiatunganire na mundu waturite na ni thibitari riu baruthi no testify rugano ruria rwa thibitari kana rwari rwa ma kana rwa maheni nginya uria wa murugagira turamuonire ndugakerie maundu turamuonire uria wa murugagira kanito no anyite na kosa ndiramakire muno no igwe no wagwitu by the way wa kwanyu mwamenyanite atia ni ngai etagwo riri mystery or divine ti miaka minini you are talking of 20 years ago 20 years ago imagine mundu ndaragia thibitari akajikaria thibitari akandwa ndi thibitari after miaka 22 guka kuhoera migunda ino ya Malindi ngai aratuma tutungane nake na haria kaundu turamenye tutaroi mere acha urikumera ni topic of another day hari kaundu turamenyire ngwicira baruthi ni mwana turamenye utikiru tocamanitie na mundu ikarite na mundu nini ne wake ni akwira mundu ahana gaikaraga you know wamenya heri rugano rwake wike riu camanitie na mabest riu aria maikaranagia no kumwe ni askipaga na baruthi ni arenda kumenya rugano rwakwa na ni rugano rwakwa ni ndarikirie andu angai ndirathuthuria no ndiratigirwo bado twekirirwo koma mutireke full stop wow na ni ndacokeirie ngai ngatho by the way guka Malindi no muge ndiokire ku dedicate migunda but was a divine connection ati mundu ucio aone ndire ndakua I'm still alive na makiria mothe ri mundu wakoraga thibitari na miikara ona kiria kiranganirie ni ritwa ritwa ria aragwitaga tirio tukui riu turaikara tugathituka wetu and we thank God. We thank God because of that. Hey, you horo wothe baruthi. Oro wothe ni atiriri after miaka 2020 turatungania na murata ucio na arati ya ngai ni kuonyana ndi muoyo ona rakena ni kuigua ati riu no agire wa Ngaruiya undu uyu ni amukenirie mundu uyu ahitigite utari 20 years back atigite itari no ru aragikora nginya ekore Ukraine ni undu wa kuhonokia Kenyans na Jews aria mekuria thiini wa ritwa ria Jesu umohoe riu tuhuthirite ndeka 10 kuma ria wambiugire hoe na Mr. Maina he aria guthiaga riu ngwenda ambe acokie meciri kanitha-ini one mawiko he rwimbo tuinaga atiriri mawiko maku ni mairathimo nyingi riu thina itu tumenyaga o introduction nyimbo nyingi guikarania ni nyumo gatuma nyimbo irigane agai itene na tene we mwega baba Nega yogi wana tawe uhalonge kuja president worship maku ni mairathimo nyingi na cia kwituraga itena we mwega baba nega yogi wana tawe awiko maku ngai ni mairathimo Mwathani ni tuga mawiko maku na tha ciaku ituraga tene na tene ni wega ni tondu wa kiumia kia umuthi wakorwo hamwe na ithui aria marathi kanitha tha ici kuma Amerika mutura muoyo na aria tuthire rucini guku Afrika Mwathani na aria mathire mathaa maingi aria me Germany Jehova na UK othe ngai ni twagucokeria ngatho na twagutia na twiga mawiko maku ni mairathimo nyingi ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ni tondu wihokeku waku ni wa tene na tene we wikiraga nyama mihumu we utumaga mahindi magie na mihumu Jehova we niwe twatia na twagucokeria ngatho ni wega ni tondu wa itura riri ni turaguteire na turagucokeria ngatho na oreteka ngai no rahingurira andu aku njira na mirango thikiriria kumahingurira irathimo ciao kiririria kumeka wega Mwathani ni tondu ngai witu we mwihokeku na ni tondu ngai we mwagiriru thiini wa ritwa riaku itheru ni utumite tutungane na andu mithemba yothe andu twanona miaka 20 mithiru andu twatungana nao matungataga Nairobi no ndu ucio twagia na ihinda ria gugutia rucini na miaraho yo muthi Mwathani no tucokeirie ngatho na riu twi haha Jehova ni kwa accomplish the mission thiini wa ritwa ria Jesu itikira gwitika ngai itikira kwambari na kugocwo tukiumagara kuma Mwathani guoko gwaku gwikirwo na gutio
nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndaneana ũmwe witũ Mwathani, nĩ ndaneana Mr. Maina na Barothi, thiĩ na mbere gũtũhotanĩra na gũtũrĩithia Ngai Mwathani, na gũtuonia njĩra ciaku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo nĩkĩo twana twacokia ngatho. Amen. Wow. Rĩu koguo tũhe pastor ndagĩka igĩrĩ acoke nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa session. Rĩu Mr. Maina, ngwĩciria nĩ wonete maũndũ marĩa mahanĩkĩte kuma mũthenya wa ira. Yes. Na ngwenda tu ũmere tondũ witness tũtiraire toro nĩ ũndũ wa tũthimo na mabu. Yes. Actually no ngĩndĩrwo gũnyũ kuona ndiganĩtie toro. Yes. Tondũ twauma haha thimũ nĩ irahũrĩrwo nyingĩ mũno. Rĩu ũgakora nĩ thimũ ũrahũrĩrwo, ũtũme mapu, wĩkĩona na nĩ andũ aingĩ mahũraga thimũ tondũ rĩngĩ makorwo me mwena ũrĩa ũngĩ. Thimũ ciao ndũngĩamba kũrenga, nĩ ũkandirwo na mũndũ ũgakinya nĩ arĩkia. Nĩguo arĩkia akĩhota kũndirwo na mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũrarutire haha mũthenya wa ira ndũrarĩ wa tũhũ. Mahoya tũrahoire haha matirarĩ ma tũhũ. Yes. Nĩ tondũ mburoti nĩ iragĩthiĩ oro wega. Hau no nyende kuga nĩ irathiĩ oro wega. Na ngwĩciria mũndũ wothe ũrakĩarire na ithuĩ mũthenya wa ira nĩ tũrahotire kũmũtungatĩra na njĩra yagĩrĩire. Ena mapu, ena maũndũ maya mangĩ mothe, na ngwĩciria so far tũkinyĩte rĩ, no tugire nĩ Ngai. Na tũrona bado nĩ wega ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũrĩ o gũkũ nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩrie. Good. Koguo no wega tũke nĩ ũndũ wa for the sake of mũndũ ũrĩa ũratuona rĩa mbere kana mũndũ ũrĩa warigwo nĩ kũtũrĩ na nĩkĩ tũreka gũkũ. Tũgũkũ mwena wa Malindi tũrokire mũthenya wa ira, na Malindi nĩkuo twĩna project ĩretwo Pwani ĩrĩa tũdedicatĩire andũ a diaspora. Nĩ ĩmwe ya project iria ingiuga njega mũno makĩria harĩ andũ a diaspora, na project ĩno ĩrarĩ ta kĩheo gĩa kũ-introduce andũ a diaspora mĩena ĩno ya coastal region. Na tũraiga wega project ĩyo tũrakĩmĩrugũririe just the other day na Mr. Maina ĩta njĩra ĩmwe ya gũgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wĩ kũrĩa diaspora nake nĩamenya na agĩa na kanyamũ ge gũkũ coast, tondũ andũ aingĩ mũno maratũire moragia nĩkĩ tũtathiaga Malindi. Tũraiga tũhingũre project ĩno na Mr. Maina arandeithĩrĩria kũmĩta Pwani project. Rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ira tũroka na Pastor Ngaruiya, nĩ ũmwe wa arĩa hihi maragunĩkire na project ĩno twĩ nake tondũ nĩ twegĩrĩire share ya free, na Pastor Ngaruiya tũkĩmũhe kĩa gũkũ thĩinĩ wa Pwani. Andũ angĩ nao makiuga nĩ mekuongerera mamũhe cia igĩrĩ. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Joyce roiga nĩ kũmũhe kĩa kĩngĩ, aragĩa na cia ithatũ gũkũ cia kanitha. Na rĩu koguo kĩu kĩngĩ andũ moigĩte megũthiĩ na mbere na kũgũra. Ndigire gĩkinyĩtie ngiri kĩ? Can confirm to you right now. Tigĩte gĩkinyĩtie ngiri, is it 111 or so? It was just check. It was 101 sikuona kĩndũ hau ta kĩũguo 101,690 ugo kuri marongereire ira. Na riu kĩu kĩngĩ gĩa Pastor Ngaruiya gĩtigairie ngiri kĩndũ 49 49,000 nigetha kĩa gĩa gatatũ gĩa Pastor Ngaruiya kĩrĩa aragũragĩrwo nĩ andũ gĩa kanitha gĩkorwo gĩkĩhinga gĩa gatatũ. Rĩu koguo hau ithĩ hega. So number 2 nĩ block ya Pastor Ngaruiya harĩa twakĩmũheire andũ nĩ mahatharanire hagĩthira. Na rĩu koguo ningĩ na nĩ ira ndĩrakĩheo kĩa block yakwa nayo ngwĩciria ĩtigĩtie block ta 3-4 nigetha ithirane nayo. Na nĩ tũrĩgĩtĩtwo gweta gĩa Kamondo harĩa kĩrĩ. Kamondo no aragwĩrĩire, niĩ na Pastor Ngaruiya na Kamondo nĩ tũragwĩrĩire tondũ Kamondo nake rĩrĩa tũroigire andũ mavet ona kene ratwĩkire wa kuona care free, na koguo nĩ kũrehwo gũkũ Malindi mweri 12 mweri ũngĩ ũroka nĩguo akarehwo gũkũ Malindi nĩgetha one kĩa gĩake. Na koguo ũngĩenda kũgũra buroti thĩinĩ wa block yakwa kana thĩinĩ wa block ya Kamondo no kuga tũkwĩre kĩa Kamondo kĩ namba cigana? Kama tutiramuhete namba. Utiramuhete namba. Ni ugwiciria ni wega kirorwo namba nigetha mundu ungienda kurigania na Kamondo agicagũre ori tene. Haya. Gukihe namba ori. Kamisa Maina arore mundu ukwenda kugura thiini wa block yakwa. Block yakwa ni block ni area ina namba 67, ndroni 66 irathire, 68 irathie, 71 irathie, na no tugithiete wega ugo mundu kwenda kuingira thiini wa block yakwa twagike. Block oi haha
plot number 95. Plot number 95 mundu wina mafu no arore plot number 95 hau niho kamondo ari na ni plot number 67 block sheet ni turenda andu makigithie nigetha marikiririe hau na tugimetirihe oguo ni koguo no wega tuge turendia plot ici 150 ino irari njire imwe ya gucokeria andu diaspora ngatho thutha wa kugura Boston Ridge. Yani Boston Ridge yari yako macokeria ngatho na uririkane. No tundu tutiahotire gukuruhania andu amari kuria Gulf na Middle East hi ni undu wa thogora ni matetire muno ri. Turoiga tumethera kindu kiramaigana ni yothe o ita njira ya gucokia ngatho. Ngirici igana ria 50 ni inclusive of title deed. Uguo no akiona ni kaundu kega. Na mbeca icio tugakwa ihinda ria mweri mugima gukorwo giciriha. Uguo no urihe na installment igire thiko 15 urute mbeca ici, thiko ici 15 urute mbeca icio ingi. Na turoiga wega muthenya wa ira. Turoiga no uigithie kia kiu as soon as today, as soon as yesterday, na kiria giothe wina kio tucoke tukuhe kahinda kau kangi ga kurikia mweri mugima nigetha ukorwo kiriha kia kiu cash tondu cash irariho na mweri mugima. Na ni turahurirwo thimu nyingi muthenya wa ira andu ni megwateire muno kuma muthenya wa ira ona tungigutumira mafu ni ukuona ni guthira kurathira. So no wega hihi gugikuririkania ogua na ni turariria andu ati Pastor Ngaruiya thutha wa ku anoint cia kanitha na thutha wa ku anoint mugondo uyu wothe muthenya wa ira ni kuri andu marehoete ciao individual citiririo maguta na nikio kiratumia tutigacoke Nairobi ona muthenya wa ira na Pastor Ngaruiya tuoka nake muthenya wa umuthi nigetha tutigirire ni twahingia uguo tureranire kana tiguo Mr. Maitho hena undu ngiongerera tutana project ino ya Pwani ni diaspora Pwani project kuma kwa kambuni ya Maryland iri njira imwe ya kwenda ku introduce andu akuria diaspora thiini wa project guku mwena wa Pwani kana mwena wa Malindi project iritanagio nao igana kwa igana na njuge migunda ino ti ati bei iyo turendia uguo niguo thogora wa mugunda ino irari bei ya introduction o toria supermarket ihinguraga branch njeru kundu ikaheana muthenya wa mbere na mahingura mirango makauga indo ciothe ciri on offer muturendagio 180 ukendio 170 maguta ma 150 makendio 140 koguo ino ni irari bei ya ku introduce andu a diaspora guku mwena wa Pwani nigetha mambie gucera mambie kumenya wega wa Malindi ukoragwo uri uriku niki gitumaga andu othe twathikiriria maregua ati andu marathi Malindi o muthenya Malindi niki giko kionekete Malindi gikiratuma andu ingi mathie uguo niki turamiheire bei iyo ita njira ya kura diaspora karibuni sana no ririkane handu hothe waigua hena offer ndikoragwo na kindu twitaga limitation of time offer ndituraga tene na tene offer ikoragwo iri ya kahinda kanini na hingo ciothe tarwa koni branch ira hingo supermarket ri mangiheana offer ya muthenya ucio marahingura indo ciothe na ciguithio bei na nuthu rucio kiroko ungigathie kuo ukoraga bei ni yacokire ya kindu ya kawaida koguo ona ino tureta Pwani ino turamahe na offer ino turamahe ya 150 hari plot ya 50 by 100 ino ni offer ya o project ino peke yake na ndiracokeria Ngai ngatho baruthi tondu nuthu ya project ino gucio tukato tuguku riu ni wiki igiri tugitoka wiki igiri na ndireciria almost 50% ni rikite gukorwo igiriire ne na ngienda gukira aria matakihotete gukwira kanyamu ira ni turahenire uhoro mwega muno turamira atiriri undu uria mwega muno ungika ndagika ino ri wona watuigua ri ni kwaniria na ithue either hurire baruthi kana uhurire kana wingire inbox citu witie mapu tugutumire tukuguide mapu buroti yo kwenda na kumenera hau ri no wiga kiria giothe gikorwo wina kio ucoke tuhene ta kahinda ga kuria ka mweri umwe ukorwo kiriite balance ya waku ya 150 ni tondu turenda buroti ya mwisho ikirihwo wiki imwe githira kana wiki igiri title deed ciothe cia Pwani turenda andu megwatire title deed icio koguo ni wega we uratuthikiriria na we hiu kuigwa no wende kugia na buroti imwe ya Pwani na ndukwihariirie arani hamwe na ithue utwire ongenda gwika niga tukuigire buroti ona no utwire atiriri baruthi ndi na ngiri 150 thaici moko no nyambe ndimuikirie twendi mweterere rucio Monday no mwende muikirie 50 tweterere rucio Monday good uhoro ucio ni wa ma na ngwicira na ngiokaire kau mwokire guku kana kau tukite guku baruthi no wire andu ati
twakinya kuria Malindi ona ndungimenya kana wi Malindi kana wi kwanyu kura Murang'a ona ndungimenya ya sure tondu wakinya guku ri andu othe ri baruthi wi mwega muthe ntwageithio ni ingi nginya rimwe ngakuiguira thamwe na Pastor Ngaruiya na niki gituma tumenyagwo ni atumia atheri ni ndiguagira thai tari ungirora ona aya ingi me haha maragura buroti no atumia atheri aria ingi macangaga tuga gucangwo ni atumia atheri reke tuge maheagwo mbeca ni athuri ni no ndoro ngenagia muno ni atiriri uri guthii handu ri mundu murauga atiriri haiya Pastor Ngaruiya mwena barothi we ndumenyekanaga ona ndianagira ona muthi kange tugeithitio icenjiti ici kaba kumenywo matune funny enough mukaba-ini umwe yes no mweri egutuonete o gatene atwasiumu riu ri nikio twiragwo atiriri handu hothe wathii ukamenya no umenyekane tondu tucokire kurealize ni atumenyire o gatene no ni agutuikangagia ritho ona ti andu umwe kutuma mukawa-ini andu ingi mumbe gota nimbe kwaragia bako uria kiri baruthi na Ngaruiya no maina mwana yofi maina kora yofi riu ngaicokeria ngatho ni tondu rimwe no akumenyeka guku thi akorwo kuri iguru mwathani akuwe na araikaga ria mewati nimekate magikuwi koguo ri ngenda kuga atiriri ni wega ni tondu wa uguo barozi ti barozi Pwani Pwani ni mundu wanyarekera message ya barozi rich nikio da tamuka kigo barozi rich uhoro wa Pwani ri tugire atiriri kuma haturi nona hatuikata barozi bara ya rami ni were ri haria mwero uguo kamera rote muno uyu bara ya rami ri haria uguo na hindi ire ngitwokire nawe ri ni wonire andu makiingira ukiingira tondu ingire maguru mita igana rimwe na tukimera atiriri bara ino ya rami ti bara ya kawaida tondu ino iretwo Saragate bypass na Saragate bypass ri tukimera murikane the southern bypass the eastern bypass ile cikora mona Nairobi producer uria turai na keira ri kimenya tumai ambao tumai yes mundu kimenya kwaria muno ri nduna na huje makona tumai na ngirathi tumai tu tita tu tondu tuko twi gitao concoction iko na ndimo na kauki na kajinja ene tutaguteithiriria kiria nice athi athuri aya maheaga atumia mbeca ni mathirire ndikwihangia twihangagia mathire ku marikuo wandika wa njiro athuri mari okuo we baruthi urainginya Pastor Ngaruiya thiku ici atigire mburi cia Ngai nao cietagwo mburi acieta mburi nitwakurekera Teresia ni ng'ondu riu ri koguo mundu wothe ukwenda kuigithia kindu guku thaa ici uguo twi guku no guo turaheana offer by the way offer iria turakuhe twi guku Malindi ni ati thaa ici no tuone thaa ici na biu gabaruthi manengwenda nigetha giakwa mutiga mwaitiriria maguta na no amenya andu aingi maraguria nigetha itige ciitiriria maguta nginya ira tu maraigua mariga no ungi megutuma matirira Pastor Ngaruiya ningi ime Nairobi oke Malindi ati aitiririe marenda gutake advantage ya thaa ici guku na ni wega by the way koguo aikoro biu ni ukwenda atigaitiriria giaku maguta tondu turatwina namba icio ciothe namba icio ciothe twina cio haha rutara kiguria atiriri mapu maki tondu ungimigucia umikira ha live asa okay ndingihotekeka Pastor ngucia no ikarire haraihu karibu nigetha riri nigetha warie kiugo tu anointi protiria ci andu marakiugire cio ma anointirwo na nikio tuteririe Pastor gucoka muthenya wa umuthi nigetha ati ono utungata nigetha atige anointi proti cia guku na nigetha horo ucio rikirire no ningukwira atiriri koguo ni twakuhe privilege wina privilege ya riri no uge ndwina ngiri 150 thaa icio twire barothi ndina ngiri 20 cia haha ndureke ndicikie kiumia giki giokite nyambe nyite buroti ndigathii kiumia giki ngiri hota gwika atia hote guciongera niguo turakuhe ihinda ria mweri mugima gukorwo kirikia kuriha buroti iyo koguo wina ihinda mweri mugima ni munene kuruta ngiri 150 so kirio gwika ni gwitia mafu thaa icio ka inbox namba yakwa 0798008008 0798008008 kana 0720 203-721 0720-203-721 nigetha uke inbox tuguikiria mafu cagura ikia kindu thaa ici tukuhena kirio na mbere ukuhuthira na nginya twina account ya bengi uguo ikono wenda gutuma mbia icio account ni direct ya bengi ya kambuni ya Maryland ni raithi makiria koguo ni ukuhota gukorwo gika maundu macio mothe thaa ici na nigetha Pastor akiuga ni kurikia wakorwo wi yarite na tuka identify buroti yaku ni riku ni mwe iria ciuko igitiririo maguta mahinda-ini maya tutano imwe tutanekira mwana wa Pastor ni kwenda kuira kitambo-ini ndirakwirire ni hingo ciothe ndi ndege-ini ehe hari kaundu kanyumagirira ndi ndege iguru nego
ndimenyaga ndikũrĩa igũrũ wona hĩndĩ ĩrĩa ũrora kũrĩa thĩ ũkona rĩu no matu ũrona ndĩndagĩire he kaũndũ ici he tũmaũndũ ciĩ tũngũraga na irango cia tũgĩikũrũka he maũndũ marakĩrahagire ndĩreciria atĩrĩrĩ tũngĩtungata andũ a Pwani atĩrĩrĩ tũmahingũrĩre kĩrabu kĩao kĩrĩa ndĩrakwĩrire kĩretwo rĩrĩ Diaspora VIP Lodge Diaspora VIP Lodge club VIP club Diaspora pastor utarandithĩria kũmũkorekti hau rĩu kĩo kĩrĩa ongerera mũico ndĩ mũndũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũraugire tũkũgĩa na kĩrabu kĩretwo Diaspora VIP club Diaspora VIP club nĩ kĩrabu kĩhana atĩa gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩhana atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe ũrĩigithagia na kambuni ya Mariland kumania na project ĩno twĩnayo ĩno ya Pwani o buroti wona waigithia nĩ ũrĩkoragwo ũkĩgĩa na 20,000 points 20,000 points na wona wagĩa na point icio ciakinya point 100,000 automatically ĩyo ĩrĩkoragwo ĩrĩ buroti ĩngĩ ya gatandatũ nĩ tondũ rĩrĩ buroti 5 nĩcio ciĩna point 100,000 o buroti nĩ point 20,000 o buroti nĩ point 20,000 koguo wĩna buroti 5 wĩna point 100,000 exactly wakinya point 100,000 ũgaqualify gũkorwo kĩheo kĩa free exactly na funny enough point ici no ũkorwo agũrĩte kĩa kĩmwe Balozi Ridge kĩu kĩngĩ ũkĩgũra Isinya tondũ tũgũgĩthiĩ nginya Isinya kĩu kĩngĩ ũgũre na Nyuki kĩu kĩngĩ ũgũre Matu handũ ha kũigithia na kũu rĩ ũka gũkũ gwitũ nĩkĩ tondũ no point ciaku ũrongerera na kĩna title na nĩ genuine no ũhote kwĩgwatĩra kĩngĩ kanjĩra atĩrĩ Balozi ũngĩigithia buroti 5 thĩinĩ wa Pwani rĩ tugacoka tũthiĩ tũhingũre Green City ya buroti ya milioni 5 rĩ mũndũ ũcio nĩakĩhotanĩra buroti ya gatandatũ the answer is yes the answer is yes koguo ndĩrenda kuga atĩa nona twĩna ĩno ya raithi tageria wĩigithie mũno tondũ ĩrĩa ngĩriko nĩ ĩrĩkũ na yahota gũka kuga haiya no mbere ndĩraheirwo buroti ya 5,000 tondũ ithuĩ tũtigakombaguĩra wakinya buroti 5 ona nyũrĩ menya point ciaku tondũ nĩyamenya buroti ciaku nĩ cigana wakinya 5 rĩ ya gatandatũ rĩ automatically rĩ ũkaheo ithuĩ ti ũhoro mwega ũcio ndĩrenda kuga nĩgetha rĩrĩ hena andũ ndĩraiguire ira mera Pastor Ngaruiya wĩna ithatũ kũu icio nĩ point cigana nĩ point 60 na korwo tuigĩte nĩ ũkuongerwo 2 ciatarwo nĩ ciataragwo point wĩna 60 ũtigĩtie point 40 ũkorwo ũkĩheo buroti igĩtũ koguo tũngĩona buroti 2 gũkũ kũrĩa Isinya Garden twĩna kĩwanja gĩa kanitha no menya atĩrĩrĩ amen tũgire atĩrĩrĩ tũrambĩrĩria project ĩno abatie kuga tũrambĩrĩria project ĩno nĩgetha rĩrĩ ndũgagĩkorwo hihi wagũrĩte ĩka 5 na ithuĩ 2019 nĩguo ũgĩre buroti ya gatandatũ tũrambĩrĩria project ĩno na kĩrabu gĩkĩ nĩguo tũragĩta atĩ Diaspora gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa Diaspora tũragĩta Diaspora nĩgetha rĩrĩ andũ othe tũkũmenya na kĩrĩa tũkũmathondekera no nĩ tũkwenda mũndũ amenyage atĩrĩrĩ ingĩinvest na Mariland rĩ kwĩna umithio handũ ha gũthiĩ na kũrĩa rĩ ingĩcoka nĩ tũbũri twakwa thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa rĩ kwĩna umithio koguo nĩkĩo tũraugire tũgũthondeka Diaspora VIP club ũguo kũigithia na ithuĩ nĩ advantage tondũ wona wakinya cia 6 cia 5 icio nĩ point 100,000 ũgakorwo ũgĩqualify kuona kĩa free ya gatandatũ rĩu wagakorwo hega ningĩ wona twakũhe kĩa kĩu ningĩ wambĩrĩrie thabarĩ ĩngĩ ũkambĩrĩria thabarĩ ĩngĩ kĩmwe 2 3 4 5 kae gĩkĩo kĩngĩ gĩa gatandatũ tũtiuga atĩ wagũra buroti botoni ya 5,000 tũkaheo point 100,000 tuga buroti o buroti akorwo nĩ ya milioni rĩ point no iria ngiri 20 okay point of correction kana njũri nĩ tondũ wa mwĩthikĩrĩria kana mwĩroreri nĩ agũra gũkũ point 5 ciakinya mũgũnda akũheo ũrĩa wĩ Isinya kana akũheo gũkũ
Wathani akumi. Angekora guku ni tuninite ri twina project nyingi muno turathie tuima guku. Twina project nyingi muno. We have so many projects nikio turamera atiriri no choose kuigithia na ithuĩ na nyuki, no choose kuigithia na ithuĩ matu, no choose kuigithia na ithuĩ gĩtengera kana Isinya tondu ni uri hotanagira broti wakinya point 100 rimwe. Actually ingĩoria atiriri haria wakinyithĩria ona haria wakinyithĩria hau niho ũrĩhegĩrwo bas ona wakinyithĩria nda ya Pwani ũrĩhegĩrwo nda ya Pwani. All right. Wakinyithĩria na nyuki ũrĩhegĩrwo na nyuki. Okay. Yes. Bas hau ti hega Ucio nĩ Ngai. Hau nĩ sawa. Koguo andũ a diaspora arĩa mathomaga kwa Pastor Ngaruiya nĩ wakĩona twĩna kĩwanja tũkuona harĩa Barrows Ridge. Rĩu gũkũ tũngĩgũra 4 5 Barrows Ridge tondũ nĩ ĩrathiĩ na mbere tuona kanitha ũkuhĩrĩirio kũrĩa Ngai amũkĩre ũgooci. Gakĩoha ũrĩa karĩina. Ũrĩa karĩina. Mwathani tie gwĩciria. Ino andũ ndiratũmĩra mabu haha. Pastor Ngaruiya. Koguo mũndũ wothe ũrenda mabu nĩ okay inbox o tũgĩthiaga na mbere rĩ we ũrenda mabu ũka inbox nĩgetha ngũtũmĩre 0798008008. Amen. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ rĩmwe he maũndũ twanaria kana tũkeranĩra na andũ magakorwo mena ciũria nyingĩ mũno. Yes. No nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrĩ ona nganja oro yothe rĩ kana ũndũ oro wothe hihi ũrona ta ũtangĩhinga rĩ nĩ ngwenda kuma mũthĩ ũmenye arata akwa nĩ a arĩa ndwanaga nao ndwanaga na barothi wa thayũ ndwanaga na Pastor Ngaruiya na ngwĩciria ona kono kuogoma mũtingĩreka njogome. Kũrĩa mwena wa Boston Ridge tweranĩire ngari njerũ chua ngari ya kuhagĩrĩria ciringi milioni 1. Yes. Na nĩ twaheanire ngari ĩyo. Andũ aingĩ nĩ maugaga makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ PR tũreka tũtingĩheana ngari gũtingĩhotekeka na andũ makona atĩ nĩ kwĩna andũ makoragwo metagwo doubting Thomases. Yani mũndũ ndoĩ atĩ reke ngwĩre tondũ kwĩ mũndũ tangĩruta ciringi 1000 yake ahe mũndũ rĩ koguo oya andũ othe matingĩheana. Ũguo nĩguo hakiri ciake cimwĩraga. No nĩ ngwenda kuga njugi atĩrĩrĩ ithuĩ ta kambuni itũ ya Malindi rĩ tũtũragio nĩ Ngai na tũtire tweranĩra tũkaga kũhingia. Ona ko twahingũra project ya buroti 100 gũtuĩke andũ 50 nĩ makinyia point ciao 100 agũra buroti rwa kana wengi ona ngĩthira tũtingĩ complain. Ona ngĩthira tũtingĩ complain. Gĩtũmi nĩ kĩ tũgĩka ũguo ithuĩ ta kambuni ya Malindi mũbango ũrĩa twĩ naguo nĩ tũbangĩte wega na nĩ tũĩ atĩ ũndũ ũcio wothe nĩ ũkũhotekeka. Koguo rĩ ona buroti icio tũraheana gũkũ cia nda ya Pwani rĩ tũtiraheana tondũ andũ nĩ makinyĩtie point icio. Koguo na tũtiraciana hena condition tũraheana ũguo free. Koguo rĩ hatirĩ ũndũ mũnene kana ũndũ mũritũ ũtangĩhotekeka. Inyuĩ mũrĩ aira nĩ mwathikĩrĩria ndeto icio ona mwĩroreri na mũthikĩrĩria rĩ nĩ mũira atĩ wakinyia point 100 ũkadimandi buroti ya 6 na nĩyo tũrĩkũnengeraga. Na ĩkorwo nĩ twaneanire ngari nĩ tũkĩmĩgĩra nayo barothi kũrĩa mwena wa Mombatha. Yes. No kĩmonia ĩgĩkĩrwo maguta ya kara blue na yatuĩkire ya kũhotanwo nĩ mũtumia waumaga wĩra kũrĩa mwena wa mũrĩmo ona twena Pastor we nĩwe warĩ returning officer. We nĩwe warĩ returning officer na nĩwe wekithire gĩthurano kĩu na mũtumia ũcio akĩhotanĩra ngari ĩyo na ngari ĩyo nĩ twamũnengerire hatarĩ ũndũ no mũngĩ atũmĩte tũcoke na thutha. Koguo twakwĩra atĩ diaspora VIP club wakinya point 100 nĩ ũrĩhegwo buroti. Ũguo nĩguo tũrĩkaga twathi project ya Nanyuki wona wakinyeria buroti kũu rĩ 100 kũu rĩ nĩ kũrĩhegĩrwo. Tarĩu nĩ gũkũ nda ya Pwani kwĩna andũ mena nginya buroti 4 icio nĩ point 800. Mũndũ ũcio angĩongerera buroti ũmũthĩ twĩ gũkũ cikinye 5 ya 6 tũramũhera haha na Ngai atũteithia rĩ tũkaonere ĩriganĩtie nake tũkamũnengera ũrĩkũ oyo tũgacoka ũthii rũciũ mũthenya wa office marĩthiti mothe na maũndũ mothe magiru mothe rĩ magĩkwo mũthenya wa rũciũ. Good. Pastor take over. Pastor gĩthiĩ na mbere we nawe ũkwenda atige kwa anointĩra kĩea no ũtwĩre we ũkwenda kũgũra nĩgetha atige anoint no kũgweta tondũ pastor arĩkia gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tiga kũingĩra nĩgetha twambĩrĩrie ku anoint cia andũ arĩa othe magũrĩte individually nĩ tondũ nĩ marehoete pastor ekeguo na koguo we ũgũbatara ũka inbox nĩgetha ũnjĩtie mabu ngũikĩrie wona wacagũrwo kũiga immediately na nĩgetha tũhote gũikara tũkĩmenyaga na ũhoro ũcio ũkorwo mwega. So
inbox 0798008008 0798008008 kana 0720203721 na no wega ukirarify kondo ina mbia icio ciothe haha no uga Barothi ni mugujiteria gutuma ngiri commission ngira mwikirie next week ni mugujiteria gutuma ngiri 5 icio ngira next week ni mugujiteria gutuma ngiri 20 kana 50 nigetha icio ngira next week uga nigetha riri wibukire kia kiu gitige kiano into utigwo kiriha sawa mwathani amurathime na mweke maundu mega kendete Barothi ndanemetie na nigutia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na leo tumekuwa na wakati mzuri sana na kuinterrupt na watu wa kila aina na ninashukuru Bwana because of the past of the services na katia Ngai ni tondu wa wihokeku wake huko nejue ni murona nitucenjetie thauti ithuothe guku ndakora kurari wa ici tirio iriagwo huko ni ici na ngatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake ndenda kwaranĩri na inyuĩ kiugo kinini muno na ngiaranĩri na inyuĩ kiugo kinini muno ta ndagĩka 5 nigetha tuhote kwa andũ aitũ mĩgũnda ĩno yothe na nigetha Ngai atigwo arĩ Ngai na Ngai atigwo agĩthamaka na agĩka maũndũ ma hinya na agĩka maũndũ ma ũtugi na ndenda kwaria ũhoro wa roho ũmwe tu na niguo ũtũmĩte andũ aingĩ maikare ũkombo-inĩ na kĩeha-inĩ na thĩna-inĩ na ruo-inĩ nĩ tondũ roho ũyũ andũ aingĩ matikũranaga roho ũyũ ũkĩmakora na matikũranaga mahinya maya makĩmakora onokorwo nĩ ndaugire ndikagoca ngoma kana ndute testimony ũrĩa ngoma ekaga ndenda kwaria ũrĩa Ngai witũ angĩka na maũndũ manene na mahinya na mohotani na nyambe njokerie ngatho tondu guka Malindi guku kuri andu atatu mahonokete no ndu ucio ngatia Ngai ni tondu wa ciiraniro ciake tondu kuhonoka ni kindu kia bata gukira maundu maria mangi mothe thiini wa ritwa ria Jesu na ndenda kwaria roho wetagwo Jordan andu matioi Jordan was spirit na Jordan Barothi doi that Jordan was a spirit na Biblia yuga Jordan yaihuraga hindi ciothe Joshua gerire andu rucio tutikagetha Jordan yaihuraga Joshua gerire andu rucio gutikagethwo gutire Jordan yaihuraga no Joshua ona ngiaroria one kwarite riu kwi muthenya barigici eraga angerire ciana cia Israeli ne tuthie tukagethe Jordan ikaihura no guo niguo andu aya Ngai makoretwo andu aya Ngai ni andu a Ngai ni andu mamathagia Ngai no thingu no theru ni andu mena kirigiro kia matu-ini ni andu marongoragia Jehova no indi yothe ya kinya ya magetha Jordan ikaihura o makinya kugacira Jordan ikaingira o makinya kwigwatira kihiko mwanake aumagaraga ona ndamera kuri athie toria ni andu igana haha mena testimony ta ici mari na cioneki makigurira mwanake kiratu makigurira mwanake shati makimuikaria o hindi no gwakinya ni makuhikania mwanake aumagaririo guo na gutire nginya thimu ahurire mundu uria wandikite nigetha muturire waku ugacire akiumirira muthuri waku akiumiria na mutumia waku ndika muthenya wa ira ndonia wahorwo gathimo rerwo mundu wa umagaria na mundu ene mundu umagaria na mundu ene tondu Jordan kirethaga na ti hinda tiri inene uguo na agithie na akimwegwatira na ni murata akirukia kuria kimurukia kuo murata Jordan kirekaga ndenda kumenya ka we bishop ndenda kumenya we cardinal ndenda kumenya kana we maina wa Mariradi ndenda kumenya kana we CEO wa Barothi TV wakinya kugetha yugaga no we na ni egiragia andu megwatire egiragia andu magehiko mageciana noyo egiragia andu kugura migunda noyo egiragia andu gutwika establish na ndiokita kwa migunda he mundu uranjiria pastor kai uratigire kurunjagia rabi kwa migunda nie ndi gukumari ndi kudedicate migunda ona ndie ndaingirira wira wa kwendia migunda ona matire metikira nyingire kwendia migunda na ndiuga ni ngoma no kiria njikite ri kiria gitumaga maita maingi ngwite ri tondu ni nyenda migunda itu yothe dedicate ari we riu no me akwe mundu ngiciriria hi pastor ni engiriria biashara ya migunda kwa mundu ngiciriria uguo pastor ngemuruta kanitha-ini ni wa mbere ngemuruta kwa kanitha kwa Ngai ndikauma uraiguire werwo atia hwae
na mutige gwetheka tondu kuri andu marenda kumenya uria kuraririo ĩ nĩ tũĩ ũrĩa kũrerirwo na tũrĩaria keheri-inĩ tondu tũrĩaria rĩu ũtarĩ raivu rĩrĩa tũramenya ndũrĩ haha nĩguo tũgaciarĩra nĩ tũkera andũ ũrĩa tũrerirwo ti hĩndĩ ambĩrĩria maũndũ maya kanitha nĩ yani nginya mũnini amũingĩrĩte nginya thakame-inĩ nĩ mahe testimony barothi akarĩkia nĩ akeheirwo na nĩ ndamwĩra atĩrĩ we are not here for any other business and my desire andũ aya manarũgama na kanitha wa Ngai andũ aya manarũgama nani andũ aya manarũgama na wĩra wa Kristo and that's why ona wanjĩra pastor ũkatuka dedicate mĩgũnda I'm here ũmũthĩ gwĩ Sunday twamba pastor ndũnganire nake mwega mũno wĩtagwo pastor David wa Nairobi na mũririkano ũrĩa tuma nake rũcinĩ ũcio na twakiuma nake kũ ũthakiuma nake kũ nĩ manya marĩtwa ma gũkũ no kanitha ũrĩa mũtũnganire ha na andeta free na kanitha wĩtagwo rĩrĩ Kingdom ona makirĩta ndũngũ na atarĩ witũ wĩtagwo Kingdom Glorious Center Kingdom Glorious Center na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai tondũ nĩ kũrĩ kĩndĩ arĩki nĩgetha tũite maguta hĩndĩ ciothe nĩ wega kũroraga Jordan tondu Jordan yatĩririe Joshua ĩgĩtĩria andũ a Isiraeli tiga we Ngai akwaragĩria na iroto erire Joshua I'll be together with you the way I was together with Moses I'll be with you the way I was with Moses na Ngai akĩmwĩra do not be afraid do not be dismayed I'll be with you and I'll let you nĩngũgũtongoria ũrũe mbara ciothe no Biblia yuga hĩndĩ ciothe makinya kũgetha Jordan Joshua nginya acenjetie kĩmera akauga rĩu tũrĩgethaga rũcinĩ Jordan ĩkaihũra agacenjia akauga hwaĩ-inĩ nginya rĩrĩa Ngai amwĩrire ũkanguonie thĩna wa Jordan ũkoragwo akĩmwĩra Jordan is not just a river Jordan is not just a river noguo nĩguo ndĩrenda kũrĩkĩrĩria he maũndũ wonaga it's not just inegene rĩa mũthuri it is not just inegene rĩa mũtumia it is not just kawaida ũkona mũirĩtu arorio nĩ mũndũrũme wa mbere magatigana wa kerĩ magĩka ũhiki magatigana wa gatatũ magĩka ũhiki magatigana wa kana wa gatano wa gatandatũ my sister my brother okorwo warĩ na mũndũ wendete Ngai na nĩ mũhunjia coka kũrĩ we akũhoere na agũkũmĩre ngoma icio mũthiĩ na mũtũrĩre na mbere tondu Jordan is a spirit na Jordan ndiendaga kũmenya Uhuru wa Kenyatta ndiendaga kũmenya Samoei Ruto ndiendaga kũmenya governor wa gũkũ etagwo atĩa nĩ Kingi Amason Kingi ndiendaga kũmenya Kingi wa gũkũ yatua kũgirĩrĩria yuga who are you Ngai akĩra Joshua ũkanguonie thĩna harĩa ũrĩanga na Biblia ĩkiuga atĩrĩrĩ Ngai akĩmwĩra nĩgetha mũtorie Jordan process number 1 is a risk takers risk takers nĩ una gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa risk takers nĩ andũ arĩa rĩrĩ tarĩ mathiaga bengi akoya mbeca nĩramenya akarĩ hari no yana wĩtĩkio ũrĩa ũgũraga mũgũnda ena deposit no ndũ icio ingĩ akarĩkia atĩa acio nĩo twĩtaga risk takers nĩ makoragwo me tayarĩ kũigĩrĩra makĩrwo marore kĩndũ gĩtagwo risk takers Ngai akĩra ĩrathuri moe ithandũkũ ona mona Jordan yo yũkĩte ũguo matigetigĩre na matikamake Biblia yauga atĩrĩrĩ Ngai akĩmera maigĩre ithandũkũ rĩa maathani hĩndĩ makinyia kĩndũ kĩa mbere kwandĩka risk taker number 2 decision making kuoya ikinya number 3 action gĩko ndioka no anyita maũndũ macio matatũ risk taker decision making and action number 4 the wages of warfare number 4 is a sacrifice number 5 is a wages of warfare tucokana na ihenya wa mbere nigetha uhote gukiria Jordan kindu kia mbere no nginya witige gutwika risk taker ndukamakio ni arogi ndukamakio ni maundu macio urona tiga kuona ta wakinya mwisho just become a risk taker thiini wa maundu-ini mothe ndukamakio ni makuria tariu haha ndenda Ngai agituteithia twambie gwaka kanitha ndĩrĩũka prayer center guku ndĩrĩbokagira andu gitengera gutire guthia atu prayer center twa hau kanini mariũkaga guku makehinga wiki ngima rukuramia gutire ndeta na harĩ ũguo kĩrĩa andũ ũrathiũrũrũka hau mĩena ya kwanyu wathiũrũrũka rĩ nĩ ũgatuka ukauga wahũta ũkahingũra ũkarĩa mandathi matatũ mariũkaga guku na mũndũ ũngĩigua no ndĩtetera hau na ti gwĩtetera mũndũ ũngĩigua nĩ atũgũrĩra mabati ma guku na ciuma cia guku twake prayer center harĩ ya number 26 by the way rũgongo ati kuma hau andũ a Nairobi tukamera twathi fasting Malindi tuoka guku Malindi namenya guku tire andũ ngĩtengera gatuka garĩa nĩ tũkwarĩria ũrĩa
etagwo babu uria wi haria bara-ini no tumurihe ahinge tumwire atiri muthenya wa muthi wiki ino ndukahingure tondu andu aya twenda serious mahoe na guku ndionie gutire hiti ndionie turumie guku ndinona ngari no he kundu andu na guku kwina ma kule tuma na kule kundu gwitagwo wita kuretwo Global ni kiganda kiria twiraga andu gia sora kiria thutha yes ndona sora cio eka 400 sora cia tugureteire wina yani sora ibangitwo raini uguo thiini wa eka 400 ndio cio tamatangiciri gwaka kanitha thiini wa ritwa ria Jesu kanitha wa sora na nyama ngeka kanitha wa sora na ne ndore andu atiriri Jordan yendaga risk taking. Number 2, decision making. No risk, no wage go take action. No wage go make a decision. There is many people. Do anara diekana kwanyu imwana ne cioraga ikigimara. Dana twara imwana ikagimara tondu andu ni majiteketie muno itura. No atwara kimwana kiona kiria kingi uria keigwa giakana kou. Nige go riskite guthie. No keigwa kimwana kingi giakaya. Gikaga go make decision kauga no ti umuthi. Number 3, ndakwa ni kindu gitagwo action gwika giko action na ngeni atete muno. Number 4 ni sacrifice that you give. Taguo uronia mwari waitho ito Joyce na aria maragura kiwanja sacrifice. The level of your sacrifice determine a lot. Number 5 ni ndakwira engage yourself in a warfare. Kwa engage in a warfare niki kurwa bara cia kiroho kuga ni ndarega kuhingiririo ni ndarega na ni ndatua matua na hau nio Ngai eria Joshua irathurimo ithanduku wa mbere mariski undu wa kere matake an action ya kuingira mai-ini make a decision ya kuingira mai-ini undu wa gatatu moe action ya kuingira mai-ini undu wa kana mariski miturire yao maingire Jordan-ini iyo undu wa gatano marie uhotani na Biblia yuga atiri yake kingeragi ni kuri kidariki Biblia yuga hendio Jordan yonire athuri acio makuite ithanduku ria mathani ni makinya mai moini wa rwimbo Sara kimunyera ugire atira Jordan yaku na gika atia igicoka thutha iria itune riona Musa na riona muti worotwo uguo rigicoka thutha na Jordan igika atia ekiura na maguru. Biblia yugete Jordan ni kura yorire. So Jordan was personified. Yari na umundo. Yari na kiuroho kiayo. Na ndio yoni ithanduku ria mathani ekiura na maguru. Na nio ndakwira he maundu maranindika umuthi twaririe Jordan cia miturire yitu no umuthi ni kura thiini wa ritwa ria Jesu ni hari utari wa take risk ni hari utari wa take action ni hari utari wa make decision ni hari utari wa tuika a man of sacrifice ni hari utari wa engage yourself in the warfare. In the book of Isaiah chapter 42:22 yugaga atiriri andu aya ni andu akwa but they are rooted and planted ni aiye na makaforwo magacoka magekirwo thiini wa njera marikia kuforwo ri maingiragio thiini wa marima na njera na gutiri ungimera maume na ni andu aingi mari matiamenyire makiiwo matiamenyire makiforwo na matiamenyire ni gwikora mekorire thiini wa njera na thiini wa marima na gutiri mundu meraga maume na ni ongeirire Joshua now deal with the Jordan. My brother, my sister, wherever you are, tondu gwatuka na ni otorithie gwire ciugo ici it is your time kwira Jordan ndukungiriria ringi kwira Jordan it is over with you ndukungiriria kuhika ndukungiriria guturia na mbere ndukungiriria kugura ploti ndukungiriria kwigwatira ndukungiriria gukenera kihiko giakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Ready mweria wa Ngaruiya wakwa kuria Ukraine athire gucurika 1 2 3 ni wega kuregana na maroho maria magiragiriria andu thiini wa miturire ya ukauga from today ino ndwari I come to realize ino ni Jordan o hindi no ndacokaniria mbeca ndwari o hindi no ndacokaniria mwana nyitwo o hindi no ndacokaniria mbeca muthuri ni ora America ni acoka Africa guku Kenya atioka kurora indo na tindo ni minji oka kurora guku o hindi no atari oka guku Kenya na mutari na kindu mwina thayu nginya muthukagio riri ni gucuha mukuruga mugitingeranagia na piro no mbeca mwage hanini uguo muthuri ni anyita rugendo
o mwagia mbeca nini kana wona kawira eno Jordan ndoka kwaria kuma muthi Jordan ene kinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu ona tukiano itime gundeno twenda kwaria Jordan ire yanari iguru ria andu aya matikanegwatire matikanarithi nitukumiaririo muthi iwapishe katika jina la Yesu. Rosimwado akamwambia shetani, wewe shetani nipishe nipite nigetha ndigwatire no muthi tuka kwariria Jordan nigetha tu dedicate mugunda uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Jordan iyo ya mirimo, Jordan iyo ya kea, Jordan iyo ya maithori, Jordan iyo ya ruo, Jordan iyo ya giconoko, Jordan iyo ya maithori, Jordan iyo ya gwicokera ikinya mwico kuma muthi na kugia na muoyo toria Ngai aturaga muoyo na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Rekei tuhoye. Mwathani toria turaga muoyo ni ndagutia na ndagucokeria ngatho na ndakwambarari ni tondu wa wihokeku waku. Andu aya itu meguku Kenya na nja wa Kenya, Mwathani aingi makoretwo mestoritera thiini wa miturire yao, uria marutaga wira, uria mari na indo, uria mari na utonga, uria mari na family, uria mendagia ngari, uria mendagia migunda, uria mari na maundu manene, nake ngoma agiuka hana Jordan akimatigira muturire utari na magetha thiini wao tondu the work of the Jordan ni kugiriria harvest. Mwathani ndamahoera umuthi ici hiko ihone kuma umuthi, miturire yao ihande kuma umuthi, ciana ciao ituike gikeno kuma umuthi tondu ni kiugo giaku kiaritie kirathimo giaku gitiumagwo thutha ni maithori kana kieha. Ciana citu ciatuikire maithori, ciana citu ciatuikire kieha, athuri agwitu matuikire ruo, atumia itu matuikire maithori, no muthenya wa umuthi twariria Jordan ino igwathikire thiini wa ritwa ria Jesu. Unyamarure ngoro ciao, umahotithie roho wa kugwatira, roho wa kuramata waingire thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu ni twarega, na riu ni twaunanga, na riu ni twathukangia, na riu ni twaroa mbara cia kiroho iria cianarugama nao matikanagia na magetha, matikanegwatire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai toria uturaga muoyo ni ndamuhorithiria utonga wao. Na we Jordan, give the way in the mighty name of Jesus. We command you Jordan, no nginya utwenjira kuma muthenya wa umuthi, kuma Sunday ino ya mwisho ya mweri wa iri ni twagwatha, ni twakwariria we Jordan, tukiingira mweri wa itatu ni ugutuhe njira kuogoci na gitio kia ritwa ria Jesu. Nake mundu gwitwo Joshua akioya ihiga, Ngai akimwira ari hande rũĩ gatagati nigetha ciana ciao ingikamoria ni ikamera. Noguo niguo twoka kuhanda ihiga arikio kigongona kia Ngai, tugeita maguta kundu guku, migunda ino nigatuika igai ria njiarwa na njiarwa kuogoci na gitio kuma gwi gaturume. Na ni wega-ini waku Ngai no murugo Jesu Kristo no Roho Mutheru nikio twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. So thank you so much. Na thengio kuri andu marathi na mbere na sorry, no me akarera ga guku gatutwarite mahenya ithuothe. Riu undu rangene nginya enyeji. Ndio kuona enyeji maraikara magatutiga akamba guthi gwetha ria. Oh yeah. Okay, no eno ko haleria ndogo gukomere atiri nigetha mai magie cama guku ri marekirwo ice. Ziretwo ice cube. Namia ni enjoy ice cube kule Titanic. Asa mama ndio na tumemenyereta riu amera ugo magocitu ria shamba. Amenya jira aha moka holiday guku marakimenya no cinete tuta marakigo soprano hatiri uraria na manioro onani nonye mundu akienda kwambiria fujo agetia atereherwo ice cube. Nonye mundu akienda kwambia fujo riu mundu kwenda kwambia fujo reke ngwire abagia maundu maingi muno riu ucio atagia riri ati ice cube yuhiu na thada agetara ringi ngwire ndehera ice cube yuhiu na akarehe fujo nyingi muno ni andu a bara nikira imakiri-ini riri ikiro mai-ini maheu ikaruta ndogo. Riu ri murathako etagwo Jane Wyman ni arenda gaburoti. Jane Wyman oiga tumucagurire, tukimucagurire thaa ici tumucagurire broko-ini yo yakwa. Jane Wyman ri tumucagurire broko-ini yo yakwa.
na harä å ngä waiga rä rä so Jane tataceka rä rä mabu ndagå ikä ria å rore namba 63 harä å ngä waiga arenda kå rigania na niä retwo Ruth ndagå cagå rä ra namba ndagå cagå rä ra namba 62 twathiä rä u gå cia nä kä o tå renda twathiä gå citä rä ria maguta nä kä o tå renda arenda next to me next to me okay next to me rä broti yakwa nä 67 Joseph nä wega nake aingä re WhatsApp-inä yake mapu arä nayo thä inä wa WhatsApp rä u koguo rä yakwa nä 67 ithimanä te na 35 no me tå raci update ha automatically itira tukabudate ofici turaci update ha on the spot koguo wona wacagura tura update ha on the spot yes Jeni taceka hau we tigana na 63 oya 35 tuthimanite uguo uyu ni 67 na uyu we mwana uyu ungi 35 ni yake 35 ceka hau yes ndona 35 yaku ni 67 yakwa 67 riu ndä kå he Jane 35 tiwe tå gä thimanä nayo ene nake Ruthi rä eko Ruthi nake rä a ndä må he 62 yaku nä 67 kotara ndamiona haya no wamu he 35 ndamå he 35 ngå ciria sawa ndä må makere 35 yes marked yes bas rä u koguo å rä a å ngä å renda ndagä å ka inbox thaa ici twathiä gå cia na we å kwendaga biå biå na ndå yarä tie mawä yarie thaa ici twathiä kwa nä å guo Pastor Ngaruiya twamå rekereria acoke Nairobi nä ngwä ciria å horo å cio gå korwo wä må thiru rä u koguo ndä akå heana namba ya thimå iria må kå hå thä ra cia thimå iria må kå hå thä ra nä 0798 må ndå wothe å kwendaga kå book biå ndå kwendaga pastor aumä gå kå atakå anointä ire gä aku kana ataitä rä irie maguta tondå tå ragä cioire so koguo rä tå ire inbox kwa tå kä ra namba ici ndagwä kä rä ra hau nä getha atige acitä rä ria maguta na kä rä a gä othe wä nakä onako wä na ngiri 10 kana ngiri 20 kä nyite å guo nä getha uge atä rä rä gä itä rä riai maguta barothi icio ingä nä ngarä ha next week ndagå ikä ria namba iria å kå hå thä ra na å horo å cio nä mwega kamondo tå må hä ire namba cigana kamondo tå må hä ire namba rä rä na ite bae let me confirm å ngä enda kå rigania na kamondo nä yaheirwo kä a må thenya wa ira thutha andå kå må ikä ria kura namba 95 å gä korwo no wende gå kå hä rä ria kamondo å ke inbox ngoni harä a kamondo arä e namba 95 å ngä enda kå rigania nake tutakuweka hapo na horo cio korwo rä mwega na maneno itakuwa sawa rä u tå ima haha tå gå thiä tå gä citagä rä ria kahora tå coke tå gä cokere Nairobi horo cio korwo rä mwega no menya barothi yes mundu gukora akeria na ithuĩ tũkahota kũ guide mũndũ tũrĩ oro haha tũgakwĩra buroti na nana nĩ njega na koguo nĩ wega mũndũ aingĩre thĩinĩ wa inbox yaku kana inbox yakwa nĩgetha tũgũtũmĩre yo mapu nĩ ũkĩranjĩra barothi 77 77 nyandĩkĩra barothi 77 ngurubu-inĩ 67 athuku atĩa nĩ haha ndona wandĩka 77 ndariguo ngurubu-inĩ he nyamũ wandĩka ndariguo yaku 67 haya buroti yakwa ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ Mr. Maina nĩ plot number 67 ũngĩenda tũriganie aranĩria na niĩ thaa ici ngũcagũrĩre ho buroti ya Kamondo ĩrĩa ĩraheirwo nĩ plot number 95 ũngĩenda kũrigania na Kamondo ũka inbox Pastor Ngaruiya andũ othe marariganirie nake nginya block yake ĩrathira nĩ kũguo nĩ wega uge no metawe no mũkorwo makĩona mapu ĩno ũrĩa makĩte ndikana ĩramakwo online ndigũciĩ no mahote wacagũra plot ĩramakwo online nĩ ũndũ wa kũgiria kĩndũ gĩtagwo double allocation right yes rĩu rĩ
Okay, sasa mundu gwitwo Alice okay uri roire 7 na 71 no araikia kanyamu na kaireke ngwire baruthi nona ino turugire ni introductory ya andu a diaspora kumarehe guku mwena wa Pwani na kayare megukorwo mari members a project ya mbere ya Pwani kana ya Malindi guku mwena kana megukenai ni tondu makeranaga atiriri ino broti icio twetagirwo na mbea cigana ona mieri iri timithiru turaiguire ciromba nginya 3,000 tondu ndamera atiriri ti ati migunda ino ni ya bei iyo aca giki ni kihoto hete andu a diaspora na nikio turameta kana thake na mugunda wa keri kuma Ramini mugunda wa keri barabara iretwo Saragate bypass mita 100 na nĩ barothi ri mundu mwene mugunda uyu ri mwene mu tugutuma andu itura riri methe mwene mugunda uyu wa mbere tondu mugunda wa mbere tondu twitwa wigwatira pastor ithe tuwe wigwatagira o ni turenda gwitia mugunda uyu twenda gwitia mugunda uyu niga tutikaigaga 100 meters tugaga riu tuhutitie bara twena mugunda wi haha mbere itu twambia kuwitia na mahoya. The Bible says you shall decree a thing and that thing shall come to pass. And because no kwedia makedia tigo tunyo mukamatunya we cremate in Jesus name. Amen. Na nigetha guoko kwa Ngai kuonekane no hotani wa Jehova wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na koguo Ngai witũ amũrathime amwĩke maũndũ ma ũtugi na amwĩke maũndũ mara korwo nĩ dedicate mĩgũnda ĩno rĩ ingĩrĩko thi kũrora kanitha wa Kristo ti wakwa wa Kristo rĩu nĩkĩo tũrenda kũthi dedicate na mũndũ gwĩtwo Alice rĩ Alice nĩ ndamũcagũrĩra mũndũ wetwo Alice G kwĩta nĩ mũcagũrĩre mwana witũ witũ nĩ ndamũcagũrĩra namba cigana ti Alice G waretwo Ruth Alice nĩ egũcagũra acio na iguire kiugo kĩa ira Ruth ndamũcagũrĩra namba 62 Jenny sawa Jenny nĩ igana nayo ndamũcagũrĩra na 35 Nightwood Gaming rĩ haya nĩ arani text ite ona rai kwenda chukulia next to you na tuma deposit sahi sokera broti shule kenda rĩrĩ ya ben ushi update 62 ndacagũrĩra madam ũretwo Ruth number 62 marked 62 Ruth rĩu tucagũrĩre mũndũ gwĩtwo Knighthood tucagũrĩre Knighthood marigania na ucio number 40 Ruth rĩ aroria kana ite fine thiu handũ ha iyo rĩ handũ ha 62 rĩ o 85 o 85 kana thiu 85 tumuhe 85 nĩ warenda handũ ha 62 tumuhe 85 Jenny anatuma deposit yeye ako sawa sasa Jenny shito hedha 35 anatuma deposit already 85 rĩ ko sawa 85 good Ruth 85 iko sorted hone twakubukira haya Knightwood rĩ ona hayo ngida yatumira mafu haha cha kwanza nimtumie map haya najua hiyo map yako inaenda ikididimia ndio unajua kudidimia ni nini tu update ga online technology ni yokire koguo Grace reke nguikirie he ungiretwo Grace tujue ni gani good haya Knightwood ni we turi kuri we tumucaguria hakuhe na niguo tumwere riri tumwere nyaka wa itu support muno taikia maitho biu ndia turigani nake haya mafu no anengera ri botige haya
Ukadirona atia 34 that. Oh yeah. 35 ndona me mark. 35. Ni nguri me mark tene na atumirwo nginya deposit. Kana ugira mabuire ku? Marked. Mabuire ndina ndiri nginya icio ciothe wandumira thaa ici tire. Wega. Wage gutuma thaa ici. Aya ndina ya mwisho yaku ndiri. Wina ma? Riu ni hindi ya maku. Haya. Riu hau niho tucaririe Knighthood Gaming. Tumuhe riri. Tumuhe 62. 62. Kana de tumuhe 62. 62 sawa. Tumpatie 62. 62. Pastor, thimo yaku ndiri ha. Mea tuhorire tugeciria turi okuo. Kwa kanyamũ karĩa nĩ gekire ũrĩa. Jane Waiman, nyamũkĩrire deposit yaku tene. How much is deposit? Deposit tũroiga for now no wĩigĩrĩre kĩndũ o gĩothe. Bata nĩ ũrĩkie kũrĩha mburoti ĩno na ihinda rĩa mweri ũmwe 150,000. Ũguo deposit no wĩigĩrĩre kĩndũ o gĩothe for now. Nĩguo? Golden Bazaars thengio. Asa he ciũria cirorio. Haya twambe tũcaririe Knighthood Gaming tũcoke tũingĩre gwĩ ciũria nĩguo? Ndauga 62. Umwe 62. Marked. Kabisa. Good. Knighthood Gaming takwa 62. Yes. Hena my friend ũngĩ hao kuga arenda rĩrĩ 86. 86. Na ngũigua rĩtwa rĩake. Kana mũrie rĩtwa rĩake nĩgetha save rĩtwa. Pastor eharirie mũno na ĩtagwo ndũ kinando kia maguta atharagite muno na kinando kia maguta gutigore kuhingiriria mundu kwenda ageke gitige gitiririo maguta so he muthuri to Joseph na arauga ati niko na pesa huko naweza tumana nishukuruwe bili unaweza tumana uchukuruwe bili no ni wega ni utwire mahali mapu yo utwire ni iriko yes na mundu atuma mbeca akanjikeria message screenshot message yo agaikia WhatsApp ni undu wa clarifications to timo ni marito maria muita online timo muita ga M-Pesa ugu please watuma I call it ni ra difana riria ri hari ya mutandao-ini twire nigetha horo ucio korwo ri mwega yes Litash aroria how much is deposit tuigane any amount for now fata ni uri he burotio in 1 month's time niguo yes Golden Bazaars wapi map umemtumia uka inbox mundu gwitwo Golden Bazaar ingia mtu akituma 10k balance mtu anakiria na miezi ngapi 1 month nikio buroti icio turendia raidi muno to ni 150 sawa tugano iga deposit oro yothe ukuiga mweri umwe githiro ko rikitie ni tondu gaka turaugite ni ka ku introduce andu a diaspora nikio turaugire ni wega tuguithie bei ino pio handu ha twendie 400 tondu buri twendie 400 tukwire wiga deposit ya mbeca irio kuiga icio ingi urihera miri 6 turona ni wega tukatirikana ihenya tuhendu taitu yes udiria tuma deposit wow let me hena Jane Waiman ni ciake ni nyamukirire yes na twamuhe buroti niwe twetire Jane good ciana icio ria ciana Knighthood ni ndona deposit yaku ni yakinya Agnes Moro Faruthi I need one next to you tucoke mabu-ini ndu gacoke mabu-ini ke njoke mabu-ini ni wega thoko urorage kiuria kingi hau kanyamukia ni kambia gutugia wethi na mbere utunyamu muthe tuingihire turia turatugia Gloria Mwikari twe Malindi 30 minutes from Malindi town 100 meters kuma highway ya Salagate bypass na Gloria Mwikari ari mushirika wa gwitu ndine kwathire kanitha ari mushirika ari ne hetu ya muturarora ngano sabiri ire anyita ndo citiga mugunda Rĩu rĩ Knighthood Gaming twamuhe 62 tiguo?
No maki. Yes, Lightwood Gaming so yaku ni plot 62 hau ni sawa. Ni turetekeria mundu book na kiria nakio nigetha uhoro ucio ukorwo uri mwega. Hai mundu ngiuria kiuria haha Teresia akung'ororia mtu akituma kama 10 game balance mtu anakiria na miezi ngapi kio ni ndagucokeria. Golden Bazaars oka inbox nigetha ngutumire mafu. Namba ya kuingira inbox. Namba ya kuingira inbox ikiri haha 0798 008 0 ona ni oka inbox 0708 008 008 0720 203 721 ni oka inbox na mare hana no ngi Jenny ige kwenda 34 ndarenda 35 arenda 34 Jenny ucio Jenny Waiman uguo ni gucoka mabu-ini utharie ona ngorira muikari aregire gukaga kanitha agithi trip amesema ni mshirika ndani athire trip Jenny Waiman ri turamuhe namba 34 batie namba 34 hadu ha 35 sawa sawa Ndiathi ngimacivaga maritwa guku ni undu wa kindu gitagwo clarification tondu tukiri live ndika turiuka na assistant producer ngiri haha kana tukamuiga kure headquarter Gloria ni arenda emwe aya Kenya bedumire Golden Bazaars broti mafu Golden Bazaar riu wina mafu cagura riu unjire uria ukwenda atiriri Ruthi ni twamucagurira 62 no ngi ukwenda gucagurira 62 riu ri Ruthi ni urahingica ndamucagurira 62 anje what about 85 twamaka 85 anjuria yes let me believe in you yes 62 Ruthi ni uratheka nati kimwikirire yo 62 andu ha 85 auga 34 handu ha 35 nake Ruth handu ha 85 ri akate 62 he mundu rahurira mbe atige kuhura uguo mark 62 for Ruth ni uraciandika aca ni ndiradiri na reme WhatsApp ndi WhatsApp ni no naite hudi arauga taguthi gucibanga Farothi naite hudi ni akwandikira auga but 62 is mine ati Jenny Waiman urenda buroti igiri ati I want to Jenny Waiman arenda igiri nikiuga 34 na 35 ugutia kuhura 35 yes now 62 yuma Knighthood Gaming 62 ni ya Knighthood Gaming ni ya Ruthi Ruthi riu nona maundu Ruthi ngende mwire ni uyu tu ni twakorwo twahe Knighthood Gaming ni atu tunayo ha turame update haha itafaa meipeana saa hizi uguo ri Knighthood Gaming no twahe 62 to Ruthi ni akumeregete akoya itafaa uguo Ruth tukae kwa itafaa so nichagulie bili zile ziko na barabara na kuamini sasa so Ruth ri kende mucokie kwi itafaa kende mwire runo ajaria na thimu tondu ndiri yo ni irarehe difference Mike thire na kuria riu ekumbe ndeke ciothe ni kwiyariria uri yariria wiyaririe ndagika ta 10 Ruth producer no amenya warekia 65 giathia immediately 62 warekia 62 twako twakiheana ngegwethera kingi no amenya riu hindi yo wandire wanjira ndukwenda itafai twako twakiheana thimu yakwa ĩ WhatsApp ndiraikara WhatsApp by the time twakiheana Knighthood Gaming nigetha wandike ri already twako twakineana gwicinwa ngandire ya signal ngenge kurorera kingi kengwethera kingi sawa ĩrĩa woria itafai ri DJ nĩ ngugĩte nĩ okay but reke ngũrorere kĩngĩ then
no nĩ yakorwo yagĩthiĩ. Alright, kĩngũthere kĩngĩ. Aya, sawa. No problem. Alright, thank you. No problem. Okay, asante. Thank you. Asante. Wow, era hivyo nake rä koguo amenyo ũraria totally live na andũ maigua ũrĩa mũrabangana. Aca rĩu ndũĩ nĩ gũbangana ndũĩ maũndũ maya nĩ motheri twendaga gũikara ũtheri-inĩ na Pastor Ngaruiya nĩguo ndamwĩrire maũndũ maya rĩ nĩoĩ twanonio mathĩna. Yes, Joseph ngwĩciria Joseph ĩgĩthambe tũndiru na rĩrĩ mũthiga na Joseph Kenyambe ndĩkie no cio twarie nake na thimũ ndĩmwethere kĩngĩ thaa ici haha nĩgetha tũkĩneana kũu kũngĩ rĩ number 76 127 ngwĩciria Joseph nĩ arona mĩtambo-inĩ na itũngĩmenye sawa 62. Haya rĩu rĩ nengera rĩrĩ nengera mũrata ũyũ wakwa nake plot number 90 Ruth mwĩkĩre 90 Ruth mwĩkĩre 90 mwĩkĩre 90 number 90 Okay, kidogo tu. Yeah. Good. Good. Tudiana bedwe maki. Sawa na itu gaming. Wewe sawa. 62 nĩ gĩaku. 62 nĩ yako sasa. Rĩu nĩ wamakĩra 90. Kidogo tu nikumakie. Rĩu ndamũhe 90. I need one. Ũyũ nake. Na mũndũ njĩra I need one ũkanjĩra rĩtwa. Nĩgetha ngagũsave. Golden Bazaar yarĩkia gũcagũra. Golden Bazaar cagũranga. Nĩareke nĩ mũcagũre rĩu. Golden Bazaar itigũgĩthira ũtacagũrĩte. Golden Bazaar. No makina namba 90. Yeah, marked. Haya. Kaigũthira. Nĩgũthira nĩ. Rĩu rĩ Golden Bazaar rĩ kana tũmũteithĩrĩrie. Niĩ ndĩreciria atĩ Baruthi Golden Bazaar ũcio ona ũngĩndigĩra rĩ no ndĩmwĩre na njĩra hũthũ mũno oe plot number 27. Oe plot number 27. Golden Bazaar rora kana ĩyo werwo ĩ chonjo. 86 no makĩra. 86. Let me check. Oriane Grace. 86. Tũraiga tũkahana na Pastor Ngaruiya. 85, 86. 86 nĩ au? 86 nĩ au? Etwo Grace. Grace. 86. Yes. Mũndũ gwĩtwo he mũndũ haha. Gloria nĩoka finally. Arauga nataka karibu na barabara. Gloria ndegũcagũrirwo. Nĩgũcagũrirwo. Ndigũciria. Bado. Gloria nĩ mũcirika ũcio tũiga worire na ũrĩa ũracoka. Tũiga mũcirika ũrĩa worire ũracoka. Nĩ ngona gũkũrũmitha. Ndaheo hakuhĩ na kĩrĩa. Na kanitha. Na kĩgongona. Mũcarĩria hau hakuhĩ na kĩgongona. 73. Ruth. Kendole, let me confirm that and you. Number 30. 30. A minute. That iko open. Heti joe. Rĩu tũtigane na 90 tuwe 30 nĩguo. Rĩu thĩna wa Ruth arathikĩrĩria feedback ya YouTube na ĩna delay. Aya mweherie 90 mũhe 30. 30. Mũhe 30. Aya
72 na 73 tithio. Tumakirio yo. Ruth. That dikiri sawa. Sawa, thank you. Okay. Good. Tuthiete wega biũ. Gloria mũikari no mũcagũrĩra. Yakena bacigana. Gloria arenda igĩrĩ. No, I mean, Golden Bazaar arenda igĩrĩ, no Gloria arenda hakuhĩ na bara. Nĩwe ngũkwĩraga tumakino ya 30. Edit. Haya, Gloria. Haya, namba 30 ni ya bako. Iwe gini liko? Gloria tumuhe namba 22. 20 it's okay. Hey. Ini jagai. Haya, Mwe namba 22. Mwe 22. Ako sawa? Gloria confirm kama uko sawa na 22. Roja confirm namba 22 kama iko sawa. Na ona mundu ukwenda gutumirwo map ambe eroragire tuthia na mbere ri no tugutumagire uthia na mbere na Mr. Day na nigetha tukiuga no twathi na mbere na ucibuku ri urenda keno mundu ni kuga rugate nda buku na tukame maki haha uguo but kumireserve ri ni guikia kindu. Yes. Ndiguo kumireserve ni guikia mbeca nigetha tukureserve kahinda ka mweri umwe ukorwo ukirianite nayo. Yes. Na koguo ni confirm namba 22. Confirm. Basa, hoi, Jehova. Producer witũ rĩ. Umuthira mwihogete producer. Mugiza kuria hizi producer ri. Producer hizo ndio igĩrĩire. Ya. Atiriri, Golden Bazaar ugire tumuteithie, aje tumuteithie kumucarĩria. Tumuheci irĩkũ igĩrĩ. Golden Bazaar. Tumwe 41 na 61. Let me see 41 and 61. Either 42, 41 kana 41, 61. 42, 41 kana 41, 61. No, 41, 61. 41, 61. Wacha chukue 41, 42. 41, 42. Yes. All right. Haya, confirm. No me turamateithia ta riri. Ithu turita brothers and turita brothers ciao. Toni twigiro nithu turamenya maundu ma thukara gwa twina brothers and sisters. Ndariga tutina sister wi haha. Atiri Gloria thire ku. Koguo tumuhe yo 41, 42. Haya, Gloria please confirm kana 22 ni okay. Gloria confirm whether 22 is okay. Nĩwega waiga wagweta ũrenda kĩa fulani immediately to confirm nĩ kĩrĩkũ ũgetie payment details nĩgetha tondũ kũgweta nĩ kũbook nĩ kũrĩha whichever deposit ũgũtũma kũbook nĩ kũrĩha. Nomia tũgĩũka haha mũthenya ũcio ũngĩ wa Saturday iria ciothe mũndũ a book kĩrĩa gĩothe gĩtaigĩrwo deposit gĩgakorwo kĩrĩ open for sale. Gloria 22 is okay. 22 is okay. So you can mark 22. So we can mark number 22. Na ngwenda wĩke atĩrĩrĩ 22 nimeiona kĩndĩ maherere Ruth no amenya ndĩ live ma ahũrire woi Ruth no amenya ndĩ live ndirenda kwaria na thimũ mũno tondũ ndĩ live Ruth tũtiendaga kwaria na thimũ mũno twĩ live tũtikae kũhĩnga arĩa angĩ
Asa we niwe wahurira ini okay okay Mark 22 iko sawa thimu aruthira iguo kwaria na ithuĩ can I set deposit tomorrow afternoon please? Yes, you can. Yes, you can. Actually, tugatire baruthi. Ndagika no maheriri nginya rucio hwaini. Yes. Mundu akora atumite deposit, whichever deposit. Iria gutuma riri. Tukenyite ucoke nigetha twarania mundu wa ofici nigetha umuhe details ciaku ciothe ciingĩrio thĩinĩ wa system na umuhe email nigetha mbia o ciothe watuma onako watuma mbia iria watuma ri ukamba ugatumirwo receipt yacio immediately eta njira ĩmwe ya wĩigĩrĩrĩki na receipt ĩyo ĩrĩũkaga na amount ĩrĩa warĩha na ĩna balance ĩrĩa ũtigĩtie na ĩna details ciaku marĩtwa maku na ĩrĩ na nginya plot number. Yes, good. No mĩa baruthi twamera plot ici tukiuga nĩ twendia plot ya mũico wiki igĩrĩ igĩthira title cigakorwo ciĩ tayari. Exactly. Yes. Ici title cigakorwo ciĩ tayari. Wiki igĩrĩ igĩthira koguo he mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa title. Yes. Tukiendia plot ya mũico ona ngĩthira rũcio tũgũkambia gũtara wiki igĩrĩ kumania na hau. Yes. Very good. So kĩũria gĩa title nĩ gĩacokio. Yes. Tacokera rĩngĩ. Tuga harĩa plot ya mũico ĩkũgũrĩrwo title deed tũgũkorwo tũgĩcihe wiki igĩrĩ o mũndũ tũkorwo tutete ciothe o mũndũ akorwo agĩtwĩra yake ekwenda mũkinyĩre na njĩra ihana atĩa. Very good. Tondũ ũguo tũraria by Wednesday plot ciothe cigũkorwo ciĩna kĩndũ twĩtaga parcel numbers kana title numbers. Yes. All right. Very good. So tuthiĩte mũno aya oige kwenda 41 na 61 Golden Bazaar 41 na 42 ri kuciga kwenda ukana paraini ithatu so 41 61 tucoke mitambo indi. Yes, that's okay. 41 61 na koguo mundu wothe twatumira mafu woi selectanga na ihenya tori uria ndona ri hata uthi go select wakwira kiu ni kio ugathi go select gigi twakwa ni kio uguo no menya ndake no ri turacenjia uguo kana turacagurwo tondu ari ri hena time hena chance ya gucenjia ugikinya ni rucio ugithi gucenjia ugakoraga uracenjia uge urenda yene ugakorwo ukenda plot yene by the way ukenda plot yene gradual teira uka inbox guikirie mafu Catherine Budia 1000 from Catherine Budia paid for Pastor Ngaruiya plot na nimeiona. Yes. All right. Very good. Not to the wega. Graduate teira uka inbox please. Millicent Batar for the yaki next time you go take me for a ride sir. Haya uko huku huenda Millicent Batar for the haki next time you go to the coast take me for a ride sir. No problem. Si ulikuwa umepeana offer ukasema mtu mmoja utamleta. We aria mundu wa Ngai. Mundu wa Ngai niko yaria. Faru tuthiete wega na Asta Ann aroga nitumie map. All right, ngwiciria akenda tundu kurite kiuria gia taito. Rire igwa ri. Okay. Kirehe. Haya mutumire Asta Ann. Asta Ann kuja inbox nikutumia map. Very good. Haya Cecilia Span kiuni kiriku Cecilia what? Spanhima? Cecilia Spanhima. Nimekuja late huko ni wapi? Sawa. Ogithia na mbere kudurana cio gibaruthi leke nake Cecilia ndimucokagiria ndimwira Cecilia twi mwena wa county ya Kilifi na twi guku mwena wa Malindi na turi barabara-ini etagwo Sarageti bypass. Wauma kure mwena wa Malindi ugicoka mwena wa Nairobi ugereta Sarageti bypass wetoka Kuyuni wetoka Baolala uke handu hetagwo Chakama turi mita igana rimwe tu kuma Sarageti bypass between mugunda uyu turawita Daya Pwani na Sarageti bypass no mugunda umwe wi gatagati gaitu na koguo plot ici cia 50 by 100 ire turendia na thogora munini muno tondũ munini tondũ no twendia thogora munene no twendie 800 no twendie 500 no tutinangetie thogora nginya 150
eta ureta thogora wa ko introduce andu a diaspora guku mwena wa Pwani kamwira mathogora mambitie kuhamba kana mathogora mambitie kuongerereka tukona ni wega turehe project ino ya andu a diaspora tumite diaspora Pwani project nicio turendia na thogora wa ciringi 150 size ni 50 by 100 ihurite ka na ni tuthite na mbere na kwendia tugakwira ngocine maraigua ngari na ni maraigua ona iria cia tukaha tucionaga iria ngocine maraigua ngari tiga producer witu ringi tucarie toro in case ni ngiragarura kamera akonagia andu ngari ke tukahari oguo no riu ngera kuga atiriri ni 50 by 100 twendia thogora wa 150 no turathie na mbere na gutumira andu map na tugakwira kubuku plot ino ri no buku na mbeca iria wina cio tugutumira map obuku na mbeca iria wina cio balance ukorwo kiriha na kahinda ka mweri umwe na plot ya mwisho na tukamienderia title deed tugakorwo tugicuruta kumania na hau na muno muno thutha kahinda ka wiki igiri tugakorwo tukirikia kuruta title icio good ikoguo ri tutikwenda gutuka ningi tutakiano na Catherine Ndubuthia ngiri yaku ndamite Pastor Ngaruiya koguo mbia cia Pastor Ngaruiya ri riu twina ki twina ngiri 102 tigetia ngiri 48 yes nigetha kia gia Pastor Ngaruiya gia gatatu tuko twarikia gugika atia na riu ona Pastor Ngaruiya aikara hau ona aikara me gitiine kiu uguo ni kuga ati turathie turikiriirie na ni ngwenda gucokorwo ngine andå riu microphone yakwa mwena uyu ungi nigetha reke mwire ukire. Wow, to God be the glory. God bless you so much. Serious span Henry. Roya, asanteni sana huko ni home. Mimi ni Walamu Mpeketoni. Mimi nataka moja kutoka Mpeketoni. Riu Sisiria na Aston Anley ni moke inbox yako 0798008008 0798008008 nigetha ndima ikirie mafu macagure nigetha tuhote gwithie wega. Magikaga uguo hamwe na aria ngiri ngwenda aria ciugo cia mwisho nigetha tuthie tukiroraga namba ici to anoint and then tumalize uguo twarikia hano kurenga ni undu wa network nigetha tuhote kuhiuka tu anointite burotire twina cio cia andu specific aria moigite ni mumende cio citiririo maguta baruthi na ndimo na maundu maingi yes mwanjite tandu producer itu ni agucungite era tukumwaririe so andu aitu Ngai itu amurathime amwike maundu mega na mukinyeria tha cia mutharaba na mundu anjira anga gutumite kini raini ya 0710 180 200 ndiraruta wira mwena wa World Limit na SDF no nikuruta by ire itare koraihu. You can use 0799040631 0799040631 nikuruta Anthony Ngaruiya. Ndi mwendete muno muri abata muno ona mukonyenda Ngai amwikaga maundu mega na Ngai amwika maundu motugi. Thank you muno ni kuhe ona that opportunity to come and dedicate your runs na ni juu ni murada study the revelation I read ile ndio acokeria message cianyu na ile andu marahurire na nyothe marahurire hwa yutuko about dedicating the Lord. God bless you so much. God do you good. Na hatiri undu tangaja ni ndimutige ndimwire Ngai witu amwikaragie Ngai witu amurorage amuceragire kamwira tugite wega mwathani nigetha tuingire ru ku dedicate plots ni no njugire Jesu amurathime na Jesu amwike maundu motugi na matha tutungane kanitha kuria wa Nairobi Gitengera kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Kitengela by the Eastmart supermarket next to Ninmall Hotel na tugacokeria ndeigwa mukeithio hai yeah na Ure koguo ri no me pastor wa munegera microphone ri ekwambia kuhunjia niguo tukire. So God bless you so much. Ali alwaru ya muhonie na amweke maundu motugi. Shalom. God bless you so much. Nidi no doge. All right. So thank you so much. Nikugo tokuma haha Mr. Maina wina namba ya wina plot icio ciothe thini wa group iria turacikira mundu wothe ugite kia giake ne kwenda gitiririo maguta ni ho riu tukurora nigetha gikorwo gitiririo na uhoro cio turikage na ihenya muno makiria na mundu wothe ukwenda map
okay inbox nigetha tukorwo tugikata immediately sawa sawa. So mundu wothe ukwenda mafu okay inbox ya 0798008008 kana 0720203721. Mundu wothe wa book no igania kwenda broti namba ciganona. Turakuhe nginya hihi rucio hwaini ni twikuria ngi rucio kwao ni Sunday uci tukumahe nginya Tuesday nginya Tuesday hwaini twakuhe nginya Tuesday hwaini ukorwo wikitie deposit any deposit you have patani umenya ati kia giki ni 150 kiria kirarihirwo in 1 month na koguo no wike deposit yo yothe ungienda eta njira ya gukinyita gitikae guthie na we nawe ugukienda ri United game ni yari na basi giste tu mutikale ona guitiriria tuguta koguo niguo tureka thaa ici so tiguo kana heno ndungi Mr. Maina ati no ndungi tutihota ku move muno muthe ni undu wa kiria uguo to kuhiuka tuitiririe to ni gugitukire nigetha tuthiete. So thank you so much mugie na mahinda mega nigetha twambe tuingire mugunda twambe tuthie tu anointete ngucia ningumwira higa video kanini ningumuikiria kuri na mukuona no live tutihota ku move muno to tutire da producer so Mr. Maina wa kurora plot good bye bye.